Muno mundu witagwo Kiongo. Kiongo. Witagwo Kiongo. He's not amazed. Na mateta kuria atungataga kanitha. Yes. Aratetia ki? Just the other day ri. Mbeca cia murandi iretwo. Mbeca cia murandi. Kurari thoko ya riri. Ya brigade. You know, in the Anglican we have the brigade. Yes. You these young ones, not the youth. Aya nina ni ndio Catholic mumetaga atia. Yasa. The smaller ones. PMC. Those ones. Oh, ciana. Iyo ndio brigade gwitu. Yes. Nikurakire thoko. And of course ni mundu gitungataga. So he was with Timogeni. No ni arari part of them. The fundraiser. Riu thino rokira riri. Ni arauga ngiri yake imwe. Na magana manana ma 50. Diocese eikarethi. Diocesan treasurer. Acokerio. Mamanya uria egucekeria mbeca ireku ciake. Yes. Kisa na maana ri. Ndio thoko, there's a traditional way we do our fundraisers rogo. Yes. Rego kuweka cocktail fundraisers na dinner. Rogo ndugitira andu harambe ya dinner. Yeah, it's not, you know, something we use. Especially the elite. When you are muretirwo dinner, gutire MC ugitinda kiuga hau. Ni ahurirwo riu he. You are going to corporate dinner. Okay, you are per plate. Yes. Riu he giekitwo ni Tinga Wood ya Lego. I think per plate was going for 300,000. Icio tirio. Muno tirio. Yes. Riu ndungithondeka harambe ugi atiriri twina harambe muhiriga mutari muona ni irio tukaruga kuria ni 10,000 ni gumu sana because hendo teo convince ati tirio mararihira ai koto no he mundu ngo imai ne hinya convince alugo. So the traditional way we get guests tukaba tuakia jio maine ihenyene the local church council the fellowships meaki what have you wasoka riu ageni tukama umagari tugacoka tukendia indo iria cikurehetwo ki magetha machamba indo cia mugunda no hiu wake wathakame no hiu wathakame naguo ni create excitement. Yes. Kwanja ngukuri. Yes. Ona ni endagio ya muico now endia ri aria riu, you know, experience the shrewd ones. Ni mamanya mekwamba kwanjia na indo ici cia gukurwo tiri na kuhurwo bara ta mboco cia githigu ni ngurirwe thivinesi Ndorugo ni mamba gukira ki tondu gikima muse na indo cia kianda kirio nacio angiora mundu aikarite hari aikarite ri ni amba gukona mundu ni aruthiririo gwe gite-ini ni cia bai karehwo akahura cibu akamenya ni kina na kina na kina akamenya ni ndi kuwira kina kindu rugongo kiendago muno ni irigu riri akuruga ni riendetwo riu Kiongo ri njoke hari his you know mateta make ri hoka gicogo ri he mugeni umwe aragitite. Yes. Mugeni ucio rauga atiriri njogo eyo ri ndagurira Kiongo na ciringi matano andu magicegi andu maje kwa ni ndongerera Kiongo ciringi 100 tuerwo icio heigana ringi haria thutha wana wathuri amarira he kaundu auga oya icio ndamuongerera meri very good ruhi ni ndamuongerera 100 he wasusi wa hamani gera meri gera meri ngukweyo rita ria mbere kuri muthuri ti Kiongo 1,850 ya mbere ya keri na nuthu
yake na 3/4 lita ria gatatu muhurira iruhirwe Ngale jogo breed ici njega ino imanyaga meto manyaga yes with a very distinct crown Ndeithie wega yes kioheruo nguku yake na ni muchunu yes age megutha haje geke gukugutha njegeke au ni twika immobile Ndege ukathuguri ni koragwo yohetwo diaper ya munyore ene ko na pampa yodo wa exhauster Hago diaper yodo wa miumagarire na sanite kanitha yodo wa sanite and hygiene purposes ruo mwana wa hau nja ni wa baru kumicenjia diaper Kiongo akimifanga ruthina wa Kiongo rokira ri aino kana njogo muciri iragikio kiaga na iria ke na iria ingi cia hingũrĩrwo rũcinĩ rũrũ rũngĩ ri iyo iramba gũtigwo kiaga that is how you domesticate a fowl yes gũkũ nĩgetha ũmĩ-domesticate no mũhaka ũmbe ũmĩkwamithia hau nĩgetha ũmĩke kĩndũ gĩtagwo factory yumo ni ukwao iriganirwo ni uria yo no rĩu njogo ĩno rĩ it's a hard nut to crack tondũ thutha wa kũingĩrwo thikũ ithatũ mbururizo rĩ yahingũrĩrwo rĩ maramĩaga Kiongo rĩ njogo ethwo ũrĩrĩrio itũra nĩmonete gĩcamba gĩa Kiongo Ginya kuranĩrĩrwo kanitha rĩu harĩa thĩna ũrokĩire rĩ Kiongo nĩacokire kũmenya there was an underhand tactic ya gũkunĩka atĩ njogo ĩno rĩ ĩracokire kũrĩ o arĩa mamĩrehete kanitha nyamu nĩ ũĩ kwao rĩu ona harĩa Kiongo na thĩna rau atĩrĩ yacoka kuo handũ ha mauge marakira andũ acio mbere ndaya marambire gũtunya mũrungu tondũ nyamu nĩmakĩrehete ihoero na ngoro theru yendio mũrakira coka mwĩ wega njogo ĩyo ndagũrĩirwo nĩ andũ a wendi mwega ona reke ũguo tũramĩonire ĩtarĩ ĩrarĩo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ ona ndikũmĩenda turĩ cara wa kanitha ciringi ciakwa 1,000 na manana 5 ngũnjũrĩrwo mamenye ũrĩa megwĩtania ngũkũ na ehia arĩku njogo ĩgĩcoke kwao tondũ angatita yendaga onayo tondũ twauma kũhũrĩrwo ngeta ngerereba-inĩ rĩu ngeta ĩ kanitha tũrahũrwo tisa nĩ acirika ndakiuga ngũkũ ndikũmĩenda kwarĩrĩrio ero sisi ĩikare thĩ ajande wehĩtũkio ngũkũ ĩyo ĩinũkĩte mũciĩ ũcio matukũ 8 o makirĩte nyamu nĩ ũĩ kwao biacara ĩrĩa mũrekire nayo rĩ yo ndĩũĩ nĩ ngũkũ ya gĩcagi ici ciĩtagwo free range chicken rĩ they move a lot nĩ gũthiĩ nginya buroti ĩcoke mũciĩ ĩna mabu mũtwe arakiuga we akũnjũrĩrwo kaci amenye kũrĩa kũgũra kĩ ngũkũ ĩna hakiri na ngũkũ ĩtarĩ radicalized kũinũkaga ngũkũ ĩtarĩ part of a cartel and a cabal
Ela ya na 52. Ni kaundu mamenyere. Aya marira acia na ihuru cithie kuu na icoke kwao. Aya Njehuri. Yes. He's a young man nä rä twa hetwo rä andå akå Mutu agitagwo guo. Na riu ndungikire cenjia. Cenjia. Acio rä akuirwo rä u, you know, copy paste. Patrick Njehuri. Nä mani ä ho ä koragwo ä rä KYM ya må thuri wä tagwo Buthia. KYM nä kanda ya moko. Ya må thuri wä tagwo Buthia. Orengaga mä tä ena power so. He does not like his job. Ata muini wa rwimbo. Yes. Ondo Buthia nake nä Njehuri rä nä akiucaga rä u må nene wake Buthia kå må kå ma na kwaga intellect yake. Ndakiendete wira okore assistant wa Buthia kiriagaga nä choice. Yes. Akioha ithiru to no hakionekaga mutu. To nä uga atä må nene wake nä amwä ta nyenje. Especially må tigå nä amwä ra nyenje no nä kå igua taraigua. Ugu må nene wake ti menta. Nä menta but the hard way. Si Njehuri nä ageragia kå explain akauga rä rä a må ndå ambata må tä igå rå må no rä ciugo nä ithiaga na rå huho no rä u akiucagwo kwaga gå thikä rä ria. Yes. That is not where the story is. Njehuri rä a few years back rä nä arä na rendi marä ndå gå-inä ya kä wendo na wendo å cio å cio korwo gä kobobana kinya handå gä tuba. Yes. Å kä aga mwerekera na njä ra ta you know ta BBI njä ra ä gä tura ä gä tura kobobanire ta BBI. Rĩu Njehuri thĩna ũrokĩra rĩ the ex is not from very far and the ex since moved on. Yes. O Njehuri nĩ watigire rendi yake. Yes. Agĩtuĩka mwenda njerũ tondũ nĩ ona rendi ĩngĩ rĩ njererũ gũkĩra ũyũ wake wa tene. Akiona Maritha rĩ Maritha nĩ mũtukĩrĩre ng'ong'u kidogo akũre na karo. Yes. Ũngĩona ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ agĩcenjanagia tũbia kidogo. Yes, nĩanagia tũbia tondũ nĩ andĩkĩtwo nduka-inĩ. Yes. Yendagia kandi cia thimũ. Aigua nĩ atĩ Maritha na Maritha atũra amũthaithĩte mũno ĩ amũrĩragĩra wendo karĩ kĩ gwathire akĩrwo njipatia nini shughuli wea shughuli ũndũ ti ũmwe. Yes. Rĩu Njehuri rĩ wikatawa katarika Njehuri is a son of faith. Afutwo harĩa horanagia mbia rĩ Karo nake rĩu akĩaga wĩra wake. Yes. The new catch. He is no longer resourceful. Yes. Ningĩ wĩra ũcio wa gũkua power saw rĩ kũringana na Karo rĩ is not a very prestigious. Nĩ ona nĩ akũritũhĩrwo kwĩra andũ boyfriend yake wĩra ũrĩa arutaga tondũ no mwaka we explain because there is no name for that job. Ũgĩkona kĩndũ gĩothe ũrorio boyfriend yaku ekaga atĩa nĩ wona arengia mĩtĩ. It's a good job, but by Karo's standards, it did not meet her threshold. Yes. Rĩu Karo nĩ acomoka nake. Rĩu Njehuri mũteani rĩ nake has had a taste of what? Of fate. Of his own medicine. Now, as fate would have it, and fortune for that matter, Maritha ũyũ wateyo rĩ nĩ mekuoyana
na Kamuzungu. Yes. Riu ateo ni Njehuri. Yes. Kamuzungu wakari. Ni kamuhingurira wari. Tondu oku kwa Muthungu aruta wira ya NGO ri. No kwe kuona muthuri nake utari wa guku Kenya. Ndeu manja wa mihirigo. Yes. Niona riu na Muthungu onako. Ndakio yone Muthungu. Maikara kundu gwetagwo Switzerland. Yes. Muthungu uyu ri. Tondu maritha na Njehuri ri. Ti akuraihu the same locality. Oh, ni andu a Kiria Kibwe. Yes. Muthungu uyu moka ria mbere guku mucii ri. Njehuri ni kambire kwihitha. Tondu wa thoni na bitterness. Yes. Na kuringana na uria matindie na haria kanyuaga ri. Kau gakarahoya kwa kuhie. Kwa maritha. Kwa maritha. Korohia guawe. Masinua. Mithungu ya waja ka Muthungu kau gake ni gakuru. Kana iroto kana Venus. Aragirio mujesi. Riu thina orokire riri. Moka Muthungu ucio ni observe akiona riri. Kwa maritha ni gukunderu muno. It's a very small portion of land. Kwa migunda ya gayo ni ahinyire. Tigara ki? Menini. Muthungu ucio arakiuga atiriri. Go scout o ku locality yo. Family no ya mathayetherwo mugunda. Marisetorwo o kundu kuriku. O kundu kou. Kundu kwina wari nginya o magithondeka handu moka holiday ri. Eto athungu matikire undu ire. Ni meuka wathoni na matuhure. Acio matire ruu. Matire ruu. Ni wathoni gutire ngaranga. Matere mana nginya maragaragaga. Na maika na inyatha na macondo na makarara. Yes. Riu wira ucio waheanwo ri. Was scout ri. As coincidence would have it. Mundu uria uronekire ungigaika ri. Na mundu ungiofa kuwendia ri. Ni ithe wa Njehuri. Aigua mbeca iria irandikithio ni Muthungu uyu ri. Arauga wiciria ngiuka uguo muragweta ri. Tondu ndikina ika ithathatu ri. Gwitu twaiceirwo twihiire ri. Twauma na mundu ni ici. Ni ithathatu. Na tondu mugunda uyu naguo ndukiria ti mugambo ri. No nyenyure. Nduri mugambo tondu bari baba wakura. Ti wandira. No nyenyure. Iko gwikinya ukigura oguo. Tondu wagitwekia aragura njangi o rucangi eka. Yes. Cangi ni mita. Yes. Na ndaga ici igire. Muthungu kamane gocietie ugiona ni ekuigirira ici ithatu. He. No problem. Na kiwe kwanya nigetha mugunda ugaike wega ri. Ni ekunjoketie nginya ithe wa Njehuri. Amoka okie mugunda-ini uyu ngia muico uyu amwakire nigetha othe magie na ki. Mahutie bara. Othe mahutie bara. Tondu nake mwene agiakiire gatagati-ini. Yes. Undu ucio has since the deal was sealed. Na ithe wa Njehuri agithamio na agiakirwo nyumba njega muno ya ihiga. Na family ya maritha nao ri magiaka mucii mukuiku. Njehuri feels should changed. Na kwagwo nderite ithe matikendie camba. Ni amwirire akiuga ni guthi kuhingithia thigwa cibu akirwo atiriri. That is hot air. Akirwo athia hingithie mithiri amarengaga. Akirwo mundu no ngihingithia mugunda wa thoguo ni nyukwa. Urahingithia as who? Ni uthuku meogura waku uhingithia. Ni murakaru tondu wona oku kwa maritha ni kurakwo na nake othe marathie baruga kundu kuriku guku kurakwo. We ni arageria kwirwo atiriri Njehuri nuna niguo horo wa mitiri mwendu wira ucio ni wagaga ri nduithi kuria kwa maritha na ari guthie ari njira kibarua guthi reke hote ngue ingethie ko ni ekonengeraria mbeca ndiruru ari tondu mundu mena Muthungu. Yede sawa. Wajona ya mutheku wajora ndirie muguna ndo na tuniona ki. Akio Njehuri ndegure kugure nduthi. Urauga ndukuoya mbeca cia ihaki. Ndari gano ni ndikwenda mbeca icio cia uso.
Wathũngũ na andũ ũingate mbembe rĩu gũkũ cicokagio namo maneage mĩgũnda kwanja rĩu Maritha nĩ athakarire nĩ rĩera rĩa mũrĩmo na ciringi mũno athakaria ahana riũa yes na mũthũngũ ũcio nĩ erirwo Njehuri nĩ a formidable X and bitter for that matter. Yes. Akiwa nenda kumuona. Aradũmanĩre tau. Yatũmanĩre andũ ao. Ogo makua andũ ana mũno. Ogua o bebe hao. Ndiroka, mwĩra ndiroka. Mũndũ nĩ endaga kuona X. Nĩ endaga kuona X yo describe agĩrwo. No, yeah, come much na Maritha ri. We having very good tales. Yes. Njehuri is not happy. Onani arauga nĩ ekũrirũkĩti. Athiĩ Kazipur kabondo. Kana kapedo kũndũ kũraihu mũno. Mũthũngũ ũcio kwĩrĩ marahĩtũkĩte hau na Maritha. Kuanĩte na mũkũiko wao mũtoka. Land Cruiser ici 100 series. Ici athũngũ mendete cia gũthiĩ Masai Mara. Off-road. Arakĩrwo mũndũ nĩ ũrĩkũ? Mũndũ nĩ ũyũ. Tondũ rĩu Njehuri nako nĩ gaikara hau nja hao. He mahiga akoragwo mabangĩte hau ma kũrĩa kĩ? Mũri. How are you? You must be Njehuri. Pardon? Maritha aigua ndicani era mũthũngũ ũcio andigithie ngoma Njehuri ndũkũiya mũthuri wakwa andigithia na nyũmba ĩno mũratwakĩire niĩ ndiraraga ndara yakwa ngũkũ tigecire nĩ mũtũteithĩtie mũno ũkorwo na ndora nĩ ndũ andũ mwĩna ndora na mana matungu rĩ mena ciana igĩrĩ cia matha tũngĩkorwo twĩtĩira na mana mau manyu matungu na ithuĩ no tũrĩe na tũnore Njehuri kana burodi ya wĩra era burodi mahetwo gwa Power Max he is not amused Karo hana atia ndithia na mwathaka ũguo nĩ nguma na bangani mwĩ icuguri please na mũtigacoke kũgera ĩno njĩra nĩ nyingĩ Njehuri, come on. Andũ kandereria ni ona matuthi mau mũrauga mũngũrĩre nĩgetha ngurumane namo ndirenda Njehuri tũrageria gũgũteithia narĩ warahũke tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa nginya mũthee gwĩtĩkĩra gũtwenderia mũgũnda thiĩ biũ andeithie andũ Arĩriai mũthee nĩwe mwene mũgũnda ndiĩtiganagai nani kwe rũciũ rũtiũĩ ndahota gũkaikia kacini ya mũthũngũ ũcio waku arĩ ona matanya aikara gũkerwo nginya rĩa atumia matatawe Njehuri mũndũ ndakuaga ũhoro gĩthemba kĩu gũkuania rĩ ti kwega nĩ ũkũrwara ngoro toko mũndũ nĩ makuanagio rĩ na mũthamaki ũcio wetagwo Sarothi ndangĩrokire gũkũ tũtingĩramũheire kanya mũndũ ndakuaga maũndũ na ngoro nĩ ũhorerie ngoro andũ aya makwambararia nĩ marakũgucia na kũrĩa ndĩrenda ragucio nĩgetha andũ niĩ kwa niĩ ndĩ mwana wa mau na kwanja mau ti mũthee nĩ guka mũthee atirĩ mau
He's having a very bad time at home. I want that to be. Njehuri nduri mundu wa kwaria na ngira tu icio wikirite ri ciarahirwo ni muthungu ikiheo thoguo ndathigo cikia rũĩ mangai Oh, he's between a rock and a hard place. No, it cannot be that bad. He's not having very good days. Ngoja nemucie. Exiende menyorerwo mugunda wanyu. Kaburi ka wendo gacokio hau hanyunja. Wareherwo ritho-ini. Nĩ mũthuri andũ anduthi arutio yake macokete kũmũrutĩra ngobia mũno na makamũtambũra na nĩ mamũkuaga free. Kaya mahea tipu. Not that way. Na mahea tipu. Kĩrĩa kĩte ri mwarĩ ri nĩ arĩga gũkorwo ena ũhiki. Yes. Gũkũ maeria maya ma Thika gũkũ Waitanga. Nĩ Thika mwena wa Ngoigua. Yes. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ mũhikania ũyũ rĩ nĩ mũndũ wĩna mĩgariũrĩre ya kĩmondo. Yes. Ndarĩ na challenge kĩmondo. Ena change hole. Lu. Yes. Magĩbanga rĩ arakiuga andũ a rũgongo rwa gũkũ gwa Kanyui rĩ wendi wake rĩ nĩ andũ othe metainio na bamĩrĩ ĩyo magoka ũhiki ũrĩkũ ũhiki wa mwana wao. Yes. Kaihwa na gaicũkũrũ wa Kanyui nakuo mbarĩ yao rĩ ti andũ anini. Yes. Mana mbarĩ ya igi kũrĩa Komothai. Yes. There are many people. Mbarĩ ya igi. Yes. Absolutely. Rĩu Kanyui na timu ya mũhĩrĩga na mbarĩrĩ maragĩkinyia ndũmĩrĩri na marerwo nĩ mũramenyithie wega mĩeke ya gũthiĩ ũhiki ĩrĩ ha na ndũyũ nĩ wa mwanya tondũ gũtirĩ kwĩyandĩkithia gĩtĩ turoyo rĩtwa ũguo wĩa ngoro nĩ ũrenda no kũneana rĩtwa we no ũkũgũka mathatwa iguanĩra kũreyandĩkithia andũ you see when people hear it's freebies gũtirĩ kũrĩha gĩtĩ gũtirĩ ũcio nĩ ũgũkwo nĩ tũgetererwo na tũcokio na mwene wĩra nĩwe ũrũgamĩrĩire ngarama ĩyo mũthuri ũrĩa atũhikĩria ema niwe rũgamĩire maũndũ macio na agacoka akauga mbia icio no ende cikare oro gũkũ kauga tũcoci ngari cia rũgongo o rũrĩkũ o rũrũ rwa gwaitũ. Yes. Andũ arĩa mareyandĩkithirie rĩ they went into the tune of hundreds. Yes. Agĩkorwo gũtirĩ kũrĩha gĩtĩ rĩ yes nĩ yote nĩ gothe kangĩhota kumaga everybody. Rĩu nginya rĩu arĩa mathaga rĩu thabarĩ ta icio rĩ nĩ maragĩte wĩra ĩrĩa mauga andũ rĩhĩte gĩtĩ they were very idle. Rĩu maramũndũ makamwĩra atĩrĩ ona korwo gũtirĩ arĩhio thiĩ wĩyoge ndũgũgĩthiĩ gũtũcambithia ũrathiĩ ũhiki kĩerani na kũrĩa Ngoigua na Mathondo tondũ nĩwaigua ngari itirarĩhio ona kobo tũtigwĩtĩkĩria acha gũikara ngari-inĩ tũtiretĩkĩra kwenda twa ngombo nĩkĩ mwenda kuonia mũhikania ũcio atĩa mwenda kuonania ũrĩa twĩna thĩna nawe abote kĩgwa ngari iraingĩrwo na raini nĩ raini na ngari ici nĩ nyingĩ mũtiga gũtindĩkana rĩu arĩa andũ anduthi maraigua manogokeire rĩ Kanyui and the whole function ĩreherie ngari matatũ cia ruti ciothe gũtirĩ ratigĩtwo tondũ irarũgamagĩrio bara nĩ ũgũita andũ kwĩna kĩ we nĩ kũrĩhia ngari mũthenya mũgima gũtũrĩhia atĩa irai 11 sawa nyita ingĩrai ĩno cirohagĩrio ruti
Nĩ ũgũita andũ. Ĩgaitithia andũ. Yes. Cithio hiki. Na andũ a barari. Ndwĩ nao ũhoro wao ũthiaga ta mwaki wa gĩthaka. Ngari iraihũra hau. Mero wee yaku yakũra ngakũneo gathiĩ. We waihũria ngakũbanga. Gũtigia ngũ ithano kũneo wakinyia kĩ? Andũ. Andũ a matatũ nao makahaya ĩtagwo ndũm. Private hire rĩ. Matiendaga gũkũnjũrĩrwo ũcio. Ngari cirathi. Ngari ciothe cia ruti. Kũraga ngari ĩmwe. Ruti o yothe. The whole day. Yes. Nĩ ithire o hiki. Ndua nduthi nao rĩ. Kũu nĩ Field day. Rĩu marauga Kanyui. Wakorwo kwĩ mũndũ rĩu ũracenjanirie ndama. Rũgongo rũu nĩ Kanyui. Kanyui nĩ aramanengera wĩra wega. Rauga mũthuri ũcio arambirie areheria ngi nyama-inĩ. Magai ithe wa Emma. Wakorwo kũrĩ mũndũ gũkũ nĩwe. Wona wĩ mũjesi. Tondũ rĩu gũtirĩ matatũ. Yes. Ũguo rĩu mũndũ enda kumagara. Yes. No umagarire na nduthi. Nĩ waigua kuma thinacara. Na andũ maracoka ũtukũ tondũ ũhiki ũcio ũrarĩ nginya na inyu. Yes. Ũhiki ũrarĩ nginya na karabu. Mũndũ wa rũgongo ũkĩigua nĩ ang'arari. Akaingĩra. Nĩmũramenyithio he handũ na harĩa. Ithe wa njogu ngwĩciria wĩna andũ aku nĩ mũoya-inĩ. Ndikwenda kũgweta tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ rĩ rinda. Andũ a gĩthomo kĩu. Andũ a gĩthomo kĩu gĩtarĩ kĩa maĩ maingĩ. He handũ. Rĩu andũ a rũgongo rũu reke mahĩnde. Ngari icio rĩ. Na ngari nĩ arĩhĩre. Nĩ arĩhĩre. Na matereba marageria kũnegena makerwo atĩrĩrĩ. Icoke mere nĩ mekuongererwo mbeca marenda how much. Marauga mongererwo ithatũ. Icoke nĩ ngari cigana. Ngwĩciria nĩ 36. Waigua nĩ gĩcagi kĩgima. Kora. Rĩu nĩ rĩragĩũkĩtwo. So that's 36 times 3, so around 100,000. Okay. Negera Mr. Kanyui just delegate. Rĩu andũ a matatũ maigua ũguo rĩ. Bas. Yes. Andũ a nduthi now. Wĩra mararĩkagia nyanya cia ũtukũ. Nĩ kũmakua kũmaringia. Andũ maoragia atĩ. Gũkũ kagũthire atĩa. Kakwenja Muthika. Makero. Ciagwa Kanyui ciothe. Hey, Kanyui nake. We ndio mwe stage rĩ. Handũ mwetagĩra stage. Mũtumia wĩho ararĩma hau akona atĩrĩrĩ. Nĩ wega amũhe 411. Mũtirĩ na ngari. Gũkũ gũtirĩ ngari ũmũthĩ. Ithire Thika ciothe kwĩ ũhiki. Nyanjirie mũconjo ũyũ thaa 2. Na thaa ici gwĩ thaa thita gũtirĩ kũroka ona ĩmwe. Ithire kũ? Ciegwa mwarĩ wa Kanyui nĩ ekũhikaga ũmũthĩ. Cicokanĩirio ciothe tarĩ mũngũrũrio. Waigua gũtirĩ ona ĩmwe. Ona KA ya wagucu ĩkĩoirwo. Ĩrĩa yumĩraga mũthenya wa thoko. Ndĩrakwĩra cioetwo ciothe. Ona wacuce yake ĩrĩa ĩhingaga ikondo rĩ. Ĩgĩkĩrirwo itĩ. Nĩ gũgĩthiĩtwo. Rĩu jezi ya nduthi marauga Kanyui tosa. Nĩ maramũthondekeire Kenya. Mamũtwarire nĩ ũndũ wa ngatho. Kũmũcokeria ngatho. Mani ũratwehereirie thĩna mũru mũno bara. Hau nĩ ũracecire kĩwima. Juma twakĩrĩmia. Twakĩrĩmia wega biũ. Arĩko mwarĩguo no ahike o rĩngĩ man. No macokere kaũndũ kau. Rĩu mena ũthoni ũgeka o kĩũndũ o ta kĩu tũgĩthiĩ rĩu itara. Ũtũnyitire o kĩũndũ ta kĩu. Mani matatũ ciothe ũcitwarĩte na kũrĩa ciria ikonomi itũ ĩragĩcanjamũkia na njĩra ĩrĩkũ. Gũtakĩrĩ mũndũ ũrarũgama gacendi. Akwĩra atĩrĩrĩ. Athuri acio a rũgongo rũu rĩ. Thaa ici no mararia cio iki ũcio. Tũraheirwo njohi.
he mundu randikitwo wira wa kuona aria mahotetwo ni njohi ukenyurirwo nyama irike kou kuranyuirwo nginya ni aria matanyuaga ona mutumia wendagia manjani wiria guthungutha rwimbo ruru rwa maica no maya arari ku Kanyui ni a stage ya economy for a day, yes. Which is good. Adu marginalized marona kanyamu like eno the schedule yo hadi wa miti muthenya wa umuthi yeah the cabinet of course they have to lead from the front you know tuka mheshimiwa wasiri weho ethuko kia muhengira kidogo akiuga when it comes to corruption I lead from the front. What was his name? And he had issues with Atuoli. Oh, Biakaya Tane. Was it Kulundu? Is it Newton Kuno? Is it Kulundu? Kulundu was no issues now. Newton Kulundu was the one who had the big eyes, eh? Sio. Oyo giwana goko kware agana ko. He was a Labour minister. Kana no awekesa. Not no awekesa. I nego muririkana. When it comes to corruption, I lead from the front. No, that must be Kazungu. Kazungu Kambi. Kazungu Kambi. That is the man. That is the man. Kazungu Kambi. Let me tell you, Kazungu Kambi. Shazi sana. Every Labour minister has to know Atuoli is his boss one way or the other. At some point, yes. No ginyamathi githane. Wega. Kazungu Kambi. So, ona muisa kitu ine aria huthirira Atuoli meario meriito ya githungu. Awiri atiri. There is one irritant fellow who goes by the name of Francis Atuoli, who whenever he opens his mouth confirms or has to fear that there is nothing between his ears. Na kiatulia gadanyi tia the figurative awire. Walisema mimi ni kiziwi. Shaz. Miss the target. There is one irritant fellow who goes by the name of Francis Atuoli, who whenever he opens his mouth confirms our worst fears that there is nothing between his ears. Walisema mimi ni kiziwi. Nimewasikiaje wafanyikazi? So I was looking at the lineup. Mawaziri no riu makiasainitwo uhoro wigie, and I'm sure most of them are still on that. Umuthi tondu arazoniria mahetwo ri the whole of government approach. Yes. National Tree Planting Day. Mawaziri othe umuthi me wira. Oh yes. O mundu na county at least igiri ahetwo ya gutongoria mihango eno yo handi wa miti umuthi. Oh yes. Wako kazi wote. Na waona. Na umuthi ya Felipe Cabs Ndege watakafunga umuthi ndireciria chopa nyingi kana hakuhi ciothe ri yes. Ni ngombore ni thirikari tondu ngirora kuringana uria duties ici cia mawaziri gaitwo ri haha hakuhi othe no nginya mari umbuka almost all of them ni undu wa kindu gitao convenience tondu ukihetwo county ta inya party ri you have to one way or the other look for some serious mobility na ndagana kitikiri rai ndo ando lai matakio we ndege wa mbere ri ndikombora gote ki muthenya ati ukaigwa ati ni ngirigire na matano wekire maguta ni agathie na tweterere
Nĩ mũrerwo mwongere merĩ magwetererwo. Tũkingia boimani. Na nĩ wega ndĩmwĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathiaga gũkuania mĩrigo mũtikaringio. Ndege ndĩkombora guoguo. Rĩu andũ metagĩra opportunity cia ngari o kombori mathamie indo. Ndereba atĩrĩrĩ no horo ndũgakiunenehie he gatiro ũkũnjoera ndona wĩna keria nĩũkũnjoera ndiro harĩa thũbiri ĩtũire gũkũ nĩmetwo nĩ ũrĩa ĩngĩka atĩa ĩngĩkinya ĩngĩthiĩ rũgo rĩu chopa nĩ chopa and I think if my assessment serves me right gwĩciria minimum iria ũngĩhũthĩra na chopa rĩ nĩ magana maya merĩ rĩu nĩ ihinda rĩigana atĩa ũkĩhũthĩra 200 you see they charge it on an hourly basis I think flight hours ngũria captain Mukoma getha get information iyo wega but basically ũngĩtinda na chopa wega mũthenya mũgima rĩ ndũkwaga matatũ mana ũkũneana yes na rĩu ũcio nĩ mũndũ kĩũmbe tani nawe tũngĩkombora thirikari ndĩngĩgĩkomborithio ũguo na thirikari nĩ ikinyagĩrwo kidogo tona otinde na rua nĩ ĩrĩhagio kũigĩra tongĩra tarĩ Mheshimiwa Babu na Mwamba rĩ we kwahanda mĩtĩ kũrĩa Kilifi na Kware atongorie mĩhang'o kaunti ya Kware na Kilifi ti haha no yes Kware ũngĩthi kũndũ for example kũndũ ta runga rĩ yes it's far uri muhaka-inĩ wa TZ yes acoke nĩ arĩthiĩ Kilifi kũndũ ta kũ na kũrĩa rũgongo rwa Malindi na kũu Malindi na kũrĩa Arabuko Sokoke no na kũndũ kũu ndũngĩgĩthi na ngari hapana ona ndũngĩmanage you can't nake MK irĩ Mheshimiwa MK irĩ ũyũ nĩ Kisumu Siaya kaunti ya Kisumu na ya Siaya yes no gairwo kũu ona kiasiumwe andũ ayothe tondũ aingĩ makĩoparetagĩra kuma o Nairobi ũyũ ate ni shopper huyo ni shopper mara moya tumia ndege tupande miti kule kwa baba we have come here for the 3+ years najua ni wazi Azimio lakini miti haina Azimio ama Kenya Kwanza mundu hana tangĩtũmĩra ngari haha mawaziri rĩ nĩ ũyũ wa Zakari Njeru wa Kajiado na Kiambu yes no rĩu nĩ gũkũringana na kuo Kajiado arathi ha tondũ Kajiado nayo is vast angĩkorwo gũthiĩ Gĩthũngũri for example Kiambu acoke mwĩhothi kũndũ ta Roitogito Kajiado sio Kalimbu au naho nĩ warimbũka ona ũcio nĩ mũtume ndege Sharamarĩ ikũrĩ macogu nĩmĩgoria turanjoia kũu nĩ kũmbũka rĩmwe ũcio nĩ wa ndege wa Ronald Kisi mũtume ng'imo nake yes Duare na Ikuru na Isiolo kũu ndangĩthi na ngari pana iyo ni kũmbũka ona na Huminchari Yerigeo Marakwet na West Pokot rĩ kũu no mbũkire yes no rĩu ũrĩa ũkĩrĩ na ruti ndaya nĩ Murkomen Murkomen aũthiĩ kũnakũ Homa Bay na Mombatha ũcio no aheirwo ndege igĩrĩ ũcio akĩrĩ boda to boda ona ateithĩrĩria akĩrĩ gũkorwo nĩ meothuana nake rĩ they can't keep up ona kĩndĩ kĩrĩ kĩndĩ kĩnake nĩ ombwo wĩra prof rĩ nĩ megũgĩtũninĩra prof na wĩra nĩ mekũnina prof na wĩra we Mandera ũyũ kwanja rĩu no ahetwo kũrĩa kũingĩ Mandera Wajir Garissa Turkana na Marsabit nĩwona mũthuri ũcio nĩ ombĩrĩrwo wĩra na kũndũ kũu rĩ ona square kilometer iria gũcover is a lot vast as vast can be no ũngĩturanĩra area icio ahetwo rĩ is more than a third of the country yes mũndũ ũngĩheo na sigina arute wĩra ũcio rĩ nĩ Waziri Felix Koskei akĩrĩ Nairobi head of public service head of public service rather ũcio no aheo na sigi ũcio no werwo na sigi kana super metro kana kakose
kana mulofa Professor Jogona Dongori Nyandarua and Machakos. That's quite far. Hano hari kidogo sio Kalimbu kuboka na Vasili Penina Malonza ali Malonza na kenenguonete na ruti daya Busia na Meru no abokire. Those 2 worlds apart. Ona Rebecca Miano ebuna na rokori hiyo ni kuboka Wasili wito wa kuria Kadalali mheshimiwa ali shiri Laikipia Nyeri Laikipia na kuno commute na gari no ru depending ni the logistics no anoge muno yani ona mheshimiwa wa ona watuire huko kwa hasura fadi chero gui yes au marogori rugogoro wako rwa gwitu ena wasinigishu na Muranga yes go commute na gari na kuone kurito fana gumu ucio ne kuboka sima Aisha Juma Kakamega Bungoma ucio agekinyio ku no evagire ku aikone athiete irari ne commute ko yes so ipani arathie ko so ipani so ipani ona Kenya has quite a route she has Vihiga na Vihiga makueni tuko president akiuma yes achoke athie Thamburu kuno tukania bururi mugima ucio nake ni arabatara ndaruigi yes na ari ahune Gathaiya Njehuri honorable Kajiado Kiambu no heyo mutokaya ya ikora thie Kajiado West na Kiambu ri ku no athi na ngari aitale mutu ari Gitui na Taita Taveta kuono is vast. It's vast. That's quite vast. Duari arathie na Ikuru na Isiolo. Ni wakiona riu generally hakuhi othe no mathire na ndege. Generally riu andu a ndege omothe marahora ne magathi. We. Ya andu 7 seater. Wena ya buraki. No ikahaya. Ona Felipe no akwire people have a heavy preference for black cars. Black is bold. Baada Jiro. Jiro ne jo cio the. Ire aleku. He white igire digaru. Andu gato he white ire ya eta ya jampa. Hanga kanini. The airspace is quite busy. It's quite busy. Mawasili wakifuka nchi. The ATCs of different airports, which is the air traffic control, it's quite busy on the airspace. Yes. Ya mawasili. Nachopa na no ikiro. Ukure riu teno ya mugathe. Tikali wino ya githirikari. Ile yake. Which is an Airbus. Yes. Basi ndirira hivi. Basi ndirira hivi. No neno ra gwitha na riri. Na mwesimu wa gukuitu rugongo utongoragia hari utungata wa wira. Ndindi. No marathiete gwa chipukisi. Iyo. Ndirira hivi. Basi ndirira hivi. Ni kuri turugi twetagwo tubero. Bell ri. Ona gakuru tunginyitana andu akameme no tugure kamu. Ga second Gathaiyagu. Atare gatheru. Dio miro kugura NZD. Netheru. Because we see a president, those are multi-billion choppers. Yes. Inanigo kere visita with the Eurocopters. They are also not small. Yes. Anikore kagi kadu veri. Kau akora matu aba akoba. Tikara ko bete nyiri. No maini. Amore miyo ado mai ko joro giri iko. Ai kana muno. Ega. Iga momba kainge. Ado itura nao mama tiro kofe. Maji kwa jado makiwa wakele huo trage chitigana ne gore tochi ajatu so yeah wale na our cabinet ndiracia riu kigina no ikirake huthika
one way or the other. Najua kulikuwa na kigena ya 15B. B. Na 15B ni 3 ama ni pesa? Tunakumbuka kuna kigena iliwekwa na mambo ya Ronino wewe. 15B agethina ngari matingia nyenya mbia icio riu. Kapo boke. Ithake.